wagukombe engiligere akwirenda koronda good one geteira acio ni maheni ongera mwiritea gira igetea uguo tetogwethana ningogwetha we acio ni ma good one tingiethana agochochana DNC asante wega thank you tareke hanini nigukuhurira mureithi wako nigugwetha netogwethana shauri under 14 good aya athainyanya katugedekana mirongo etukitidekana 13 how are you doing gokuno kwa Inoro FM jitago jomwaya thira how is your weekend happy end month day tariki ni mirongo 29 mwezi wa 3 mwaka wa 2026 mwezi imeisha mwezi no inikirira rutwe mwaka katakate okay aichokia gatho ni wewe muthikiri ukoro ati ni tuti matu maku makoro neze ko tukihuria twi hamwe ni na ibara okihoma madi sabari holole akana ngacibuna kifadha bogo tukagerie kugwatia heho yo ata kidogo mureithi wako ero akomenda kuhurukia nigugwetha aya fadha bogo akire mitambo-ini ni wetunyitirire mwena wa digital mena Gordon the Voice odo mwena wa metha ya muhoro tunanganga wa Njoroge kuria mwena wa production tuna Saimo na odo mwena Maureen Ngojiri akihoka weekend yaku irade sawa sawa irade fiti maundu maingĩ marahanĩkire weekend iyo mambo ni mingi mambo ni chonjo lakini twachokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũkorwo ithuĩ twĩ muoyo twĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩtũrokire wĩra kũrĩa mũndũ athiaga wĩra kĩbarũa ciana ciaku nĩ njega rĩu nĩ marĩkia mid-term wiki ĩno nĩ ya gũcoka thukuru ai witũ tũhe mbeca cia gũcokia ciana citũ thukuru tũhe shopping iria marabatara magĩcoke thukuru Ngai wakwa Ngai akwirenda koronda arĩa matakĩrĩ mwathani maikorokera ithuĩ tũrĩ ciana ciaku aya kama kawaida kama tawa kakioya thimu ciaku mwĩgĩrĩre tũkwĩra na welcome arĩa makĩrĩ live mwena wa Facebook page ya Inoro FM Safi ni maheni mutingiethana nagochochana twĩna injani mwero gũkĩte kwa irũngũ wa Muthoni tareke hanini nigukuhurira akiwa kwenda mwena wa Kangema asante sana karibu sana musi wotu gino tana twendete ageni ukimenye wĩra ta ũtira gũkũ atĩ rĩu ũpa shauri under 14 itampia aya tuchukue simu tuambiane welcome au sio good welcome halo Inoro aya kicho kapotea halo Inoro jambo oh yes uza nini kofiti welcome baba yangu asante Kanyarawati bro thank you igeteira acio ni maheni ongera mwiritea gira igetea uguo tetogwethana halo Inoro jambo kwero atia dadi ucio no akigogo-ini tetonyere gakuigua gakena riu no ageuka twambanĩrie wiki ya mũico wa mweri atiri ndũngĩ ona hewa nene hanjĩrĩra mũrĩithi wa Kang'ara ũnjindambiri okĩo haha na njari mbemba nĩ wa kigogo-ini na Michael Njogu tũrĩ haha Inoro thank you tetogwethana tunasema tatu kama ibada breakfast lunch and dinner tunachukua mbele moja ya mwisho sio halo Inoro jambo oyo ni sema wako anadiwe karibu ile na Mwangi daira Mwangi waki ana magi ndio ndio Mwangi wako rodi moja ya mwisho halo Inoro jambo shotingeigua na horia radio yaku ya sote kuigua na au sio good tukagicokereria tukeruthi na mbere tabarĩra yako hĩndĩ twambĩrĩria thaa 8 itugetie dakika 20 twakana atia rĩngĩ ngaigua ndĩronere ta ingĩkomiti suicide no ndaririkana andũ aitũ ahĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ
Wale abere tukiyuria Nitini wa mbere kwenda no na kwenda na tima etio Tomatiko ne moigaga Namagatara twerane Nakwendire kininira kimena ndoito na rata Ona ndiendaga kumona Gereria tugugukenia Aendeti undu Padore agerothe Ngugati undu Padore agerothe John Mfalme Gatodo kwera watia Nigeragia kwĩyoera ngeiga kũrĩa na kũnyua menye tu kũrĩa wathire Ngoro yakwa iganĩre Kambĩrĩria ya Mombatha Mũrang'a nginya Kampala Kanire mũgũrũki Ndũire ndĩroreirwo bara Aendeti ũndũ Padore agerothe Ngugati ũndũ Padore agerothe Baba mzazi Geithiria Dama wa Mobile Spares Wari kaire tu kamere Ndakuonaga ngaiganĩra Nyuma mũrwaru ngaona Waigĩrĩte mĩkiha-inĩ Ũgĩtũma ndĩriganĩrwo Twĩnawe ona ndiarĩaga Twatiganaga ngarĩra Warĩ kairĩtu ka mwanya Aendeti ũndũ Padore agerothe Ngugati ũndũ Padore agerothe Thini wa mbere kwenda no na kwenda na tima etio Tomatiko ne moigaga Namagatara twerane Ndakwendire kininira kimena ndoito na rata Ona ndiendaga kumona Gereria tugugukenia Aendeti ũndũ Padore agerothe Ngugati ũndũ Padore agerothe Joseph Aita Geithiria Musa Nasiri Umwire ni jibo Kaka Geithiria Karis Mato Max Asante sana, thank you. Asante tako Tony Young. Wathe uri hagerwo mode mothe mari ureka kundu guku uri mari ureka mundu onawe malipo ni hapa hapa duniani. Gutio ati undu gikima guku thino ujikite maundu nae ujikite uruge ciria tiriwe ni nigukurekereria ro uguo tingureka ndatigira mwathani zi ukuringirwo ni ngwa o hapa hapa. Endelea tukufanya watu mabaya, endelea watu kuwasengenya, endelea tu wewe kutuangalia kama unaona kama hatujui Kenya tunadu utira ngai uligwa nego okaigwa twakana bas anatha makiri live ndira kumutambura kahinda gaka kuma mwena wakundu gugwitwa Murang'a Kangema kuria Jitha tukwa Joy wa Macharia Kiambu yothe hando ya ruma. Natumai muko salama, muko chonjo, nyinyi wote ni wa nguvu. Jomo tuko kabisa ni Joki wa Karish Recho Jenga Geithiria family ya Jega wa Godho mwena wa Gatudu South. Thank you. Jomo tena sana ndani tuko pamoja ni Joro Pius wa Gituru. Ajaje moto hamwe wega tawega tusonge nayo hadi tamati tulagweterire muno Jomo hauzi weekend yangu imekuwa fiti tena sana. Haruni Mwagi kijaje moto hamwe tugwetereire ni kofiti mutonyi wa Donyi. Ajaje mwena wa Githafaitwe hamwe muno mukiria kubona wa Gikoba Maketa tuko salama. Salimia familia yote na mafans wote. Na muwe na usiku mwema.
tiriri mwindi mutisu hema ndo gikiaria hato wake magasi timwe na usiku mwema sahi tulale sahi ama uko majuu maybe kwa kile mwena wa majuu ngakira tugina kidu to usiku mwema kahuburu awa ishamara tu hamwe muno makiria jo mwanya thira sindira tabura na makiria live mwena wako dogo to Facebook page ya Inoro FM na odumwe na kule kwa jo mwanya thira tunasonga nayo vile Philip kama wazima ajajo uko fiti mimi niko fiti ilhali kihoma tu kiko chonjo jo volume iko clear tunakupata loud and clear asante sana kama mwena wako dogo tu kwa imepotea bas aya kora watu tu 989 PM ajishira the kiriko ajajo how you doing nikimuranagia na mundu gitunga ngama joroge bene we uhandaga nigo jukite de nyihetie na agakihorera maundu makamako makrimega no makanyigirira dugata na mundu ugwitunga ngama joroge nie na de mama wa Winnie Woza nindigatigira Winnie Woza kirathimo kiria ni jitiriirio afu mosiko ta itali ndamya reka wathi uri hagirwo gikirathimo gamuhe kia hinya mundu tu Winnie Woza that's my son jaugo mwena wanyide tu hamwe acio ne bro matigaria jaja wiko sojo dikite sojo aya kuihoria tejo mona kakenia oyo ona kakenia yako kana hidi atuka live asante sana uko gutiri aya zione juguna wabaziri kumumina wa Kinyona thank you we jambu Mudo anyathira oyo ni wanate muthuri kiri thayo thank you gakene niko kuigua asante weraga ni goko mana mairuitha gatobati na kuru county ri tutitheka mutambo-ini uyu ritu twendete wa Inoro thiaga mana maina maguru mokio haha nikia iyo njomo itu asante sana thank you haragia radio yako ningetaka kuigua na akilitoa feedback unazima radio yako tunaweza kupatana loud and clear au sio Nyanya kitu kadeka mirogo ili na muwaja kuli kwa Inoro shesheni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio iona ũndũire witũ gĩkũyũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana mũciĩ wa Tuginotana ũcio Simon igi arũanie nĩ ndutaga aruta muthenya no tuko rĩrĩa mũcara waingĩra ruaga tarĩ thĩra thama gĩcicaria aikithionaga no tarĩo makoira tambura itarĩ gĩtago kĩmũndũ no ndĩnacio nĩ switi na mbĩmbĩ na nĩkĩo ndoiga nĩkũhonoka ndigane na hiki nĩkũhonoka ndigane na njohi ũiye niĩ nĩkũhonoka ndigane na hiki nĩkũhonoka ndige mĩtukuru asare yũkũmĩtiga ĩno gĩkuĩte kwarĩ na igongona mũtabani akiuga ngeithanie ndokĩra andũ makĩinama nĩmoĩ niĩ no gũtuũka kanua gaka niĩ nditumagia nĩnyemenye kanua monjore gũtirĩ ũndũ ũhĩtũkaga gĩtagwo koigi ũrĩa ũteragwo na nĩkĩo ndoiga nĩkũhonoka ndigage mũcene nĩkũhonoka ndige meme ũiye niĩ nĩkũhonoka ndige kanua kaingĩ nĩkũhonoka ndige meme ũcio Simon mũrata wakwa kĩrathimo akĩgũra gakari na gĩaka ũndũ ũcio nĩ mandũ angenirie era andũ ahoyaga ngoma atĩ kwao ngĩcera ũtukũ wĩnyau igambaga ũtukũ ukawe ũrĩa wamatigire
Yukuru niwe omari aga Endeke otoiga ikuonoka igane na uyu ikuonoka igege sabanio Oye nie ikuonoka igege kanitha ikuonoka ananie dathimwo Oujio karigoe Isagi jetago kaguaro Uragia masira gwativo Eriro nanyito natiro Ekero taeri na jino Maitu aturaga na inegene Akioria kasiarire buciori Makara turire juguma Arajere gatemera kanua Anokio toiga ikuonoka igane na uisi ikuonoka igio maramari Oye nie ikuonoka iguanie metugo ikuonoka asiari makene Aya Oye nie ikuonoka igane na iki ikuonoka igane na joyi ikuonoka igae musene ikuonoka Nĩtagwo Kamau kana Calypso na nyendagia ngũrwe gũkũ Mũkũyũ na nĩtũkenagio nĩ kĩbindi gĩkĩ gĩa kũihũria kĩa Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathera na nĩahuhaga kĩhũni na agatige kũhuha kĩhũni igio maramari oye nie ikuonoka igame metukuru ikuonoka igege sabanio ikuonoka ananie dathimwo Papichulo Osio Saimo Asara Yokana mo ujere Okana mo tugateri Maina Kiston Masaria wadimo Todo no queru baba Na vida como no Ona ko kaono ke Kuihuria ne kuihuria ni thari ya mbere tukiihuria ni tuihurie Ero uruage basi Noro agirulia Tulire oyo wathi kusine mokuwe muno Babanga itaronire nie ningokwa na ihenya Rata temutigire Joy nyamane keno Abai mumijamijagerie Joy tangomi Eiga kuma muthe ndikehinyiriria ringi Ndiriaga nyama aria angi makiria Ndirinyuaga Joy aria angi makinyua Njoke hoe Ngai ahe favor Gwitikirika ta Samido Gwitikirika ta Samido Kusino maisha mararia Kumuhikia ni thina tondu ona ndangi kuigua Muringiraga kirabu kamukora akinyua Maruta murero karutwo njani mabouncer Ndaiga kuma mothe ndikehinyiriria ringi Ndiriaga nyama aria angi makiria Ndirinyuaga Joy aria angi makinyua Njoke hoe Ngai ahe favor Gwitikirika ta Jose Gatutura Gwitikirika ta Machete Sir James wa Kimoroi Hivi kababa Urabisha muthenya wa mathiko maku
magoka marere una kalisi mirongo masati mabura kimandikito RIP Mohiki wako naga mudono tali urathikuo Ndaiga kuma mothe ndikehinyiriria ringi Ndiriaga nyama aria angi makiria Ndirenyuaga njohi aria angi makinyua Njoke hoe Ngai ahe favor Gwitikirika tatonia Gwitikirika tatonia Steve Mwaura wa Hideout Iria thuri othe akiama Tokoreti ni Shaman Mugwe Araraja makorago mare moto moto Mugithi kuviria kama kawaida Kare nyama na njohi baba na ndongiruma Na karugano gaku gagathirira o hau Ndaiga kuma mothe ndikehinyiriria ringi Ndiriaga nyama aria angi makiria Ndirenyuaga njohi aria angi makinyua Njoke hoe Ngai ahe favor Gwitikirika takanaite Gwitikirika tanaiteke Ndaiga kuma mothe ndikehinyiriria ringi Ndiriaga nyama aria angi makiria Ndirenyuaga njohi aria angi makinyua Njoke hoe Ngai ahe favor Gwitikirika takajei Gwitikirika takajei sali Victor wa Victoria Events akiwa London baba Milika Jeff wa Mugithi Festival Ndiye DJ Karis Wakuiro Studio 56 Kuma mothe ndikehinyiriria ringi Ndiriaga nyama aria angi makiria Ndirenyuaga njohi aria angi makinyua Njoke hoe Ngai ahe favor Gwitikirika ta DJ Dibul Gwitikirika ta DJ Dibul Thank you. Asante sana. Siete go man rogi mwenyewe. Haya, watu kujiria wega dha inyanya kitu kideka mirogo yetu na inyanya. Asante sana wanye wote wako kwa mitambo. Na watambua tena sana nyi wote ni wa nguvu, nyi wote ni wa power. Baba Jawa, jira jamu tu hamwe muno makirio kumwena wa heho. Haya, na Jama Morine ni araveka muno. Okay, Morine amesikika wapi? Jamaa shoni jaga muno wakiria sini hona budirango agaja jamaa wakituefitiwe kataweka Philip Jogo akirigura mwana wa Mausamit na nyumba jomo tuko safi tusonge na vilivyo. Mambo ni chonjo chonjo re mjeshi ya live ni mude kredi nimewaachilia si ndio? Bado naona mko gangari mko chonjo tena sana. Nyinyi wote ni wa power. Jamaa tufurahisaga sana. Thank you. Mimi nafurahia ni favor. Ya mwene nyaka Roger Wanyama. Jamaa tuko fiti tena sana. Jamaa tunako amkira road clear na kijira kulia akili. Hapo chonjo tena sana njomo. Kuma na ajafini. Sema mnone Dave Shuriri. Shuriri. Adeva de hoteli mwana mdogo to shube sawa. Buda wa mai ajajamaa tu safi tena sana. Na joki raja volume iko sawa kwa na wakagui tunakupokea vilivyo. Bombe na washara Italy. Oshoti mdogo to mwaswamu ajaja mtu fiti. Nikuzie moja akamwana waje ni safi kidisha na kujenga sina mambo mingi ni mande. Onelo kai kuruleti yoro. Gonna to buy to atibo. Atekiro wakachita. Reusas. Kamwana waje. Wisdom Studios. Morini mimi na
na wewe ni kama stima na maji. Aise, tukipendana kuna mtu ataumia, tukipendana kuna mtu ataumia. Maina Tubrus na already ya Shuma. La kwanza, tabia zako na zangu haziendani, tabia zako na zangu haziendani. La pili, hasira zako leo sasa zinanitisha, hasira zako leo sasa zinanitisha. Morini, mimi na wewe ni kama stima na maji, mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise, tukipendana kuna mtu ataumia, tukipendana kuna mtu ataumia. Tony Wapadas Lodgebeka Inyoyo Inyoyo. Kwa sura unapendeza, naweza ringa na wewe, unapendeza, naweza ringa na wewe. Lakini kama ni ndoa, urembo hilo si swala, kama ni ndoa, urembo hilo si swala. Morini, mimi na wewe ni kama stima na maji, mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise, tukipendana kuna mtu ataumia, tukipendana kuna mtu ataumia. Jackie wa Gorgeous College na unathomithia Ruto. Kabisa tena utaki tuliza mahusiano, tena utaki tuliza mahusiano. Ukiwa na mimi kando uko na Mureithi Mapengo, na mimi kando uko na Mureithi Mapengo. Morini, mimi na wewe ni kama stima na maji, mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise, tukipendana kuna mtu ataumia, tukipendana kuna mtu ataumia. Johnny Wagetorai Nora Maitera Mwanaga, salimia timu kama na wajene Urembo unanidai ukikosa wa kukujali, unanidai ukikosa wa kukujali. Wenenda kabatike kwingine wala sio kwangu, ukabatike kwingine wala sio kwangu. Morini, mimi na wewe ni kama stima na maji, mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise, tukipendana kuna mtu ataumia, tukipendana kuna mtu ataumia. Morini, mimi na wewe ni kama stima na maji, mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise, tukipendana kuna mtu ataumia, tukipendana kuna mtu ataumia. Morini, wewe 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 Motiganiria tukipendana kuna mtu ataumia. Aise, tukipendana kuna mtu ataumia. Aise, tukipendana kuna mtu ataumia. Inoro FM Jomo Wanyanyira. Kaundu kega ajarira ningega kengenya makiria ngoro-ine na meciria-ine ndoi ngutura na gikeno na wari mwiro wa ngoro uria utakinyaga ati ni nie ngiraga ndethikiriria ngethekerera
ndaririkana ũrĩa nderiragĩria kũgimara hikanie ngĩhikania nderaga ngũtũra na thayũ ngĩhikania nderaga ngũtũra ngenete ngĩhikania ndaiguaga ndika rĩa hũthĩri gwakina ndoa ndaiguaga nĩ mwago mũtheri ngĩhikania ndaiguaga ngũtũra ngenete. Mheshimiwa Jasper Gachunga Rwesa Mwani tukihikania nawe njeri tweranĩire ko nyingĩ na twaikaranga ndiũĩ wagarũrũkĩire kũ ikĩcererwo wĩra-inĩ ugaga ndĩ ũmaraya kũnuma na kũjambia kũrĩa arata na andũ anyu ona gĩa kũrĩa ndũheaga ugaga thiĩ ngarĩe kũrĩa nyuma ona konjugo ugaga nĩ ngũkũraria heo kũrĩa nyuma ngĩhikania ndĩraga ngũtũra na thayũ ngĩhikania ndĩraga ngũtũra ngenete ngĩhikania ndaiguaga ndika rĩa hũthĩri gwakina ndoa ndaiguaga nĩ mwago mũtheri ngĩhikania ndaiguaga ngũtũra ngenete. George Kĩrago Geithia Mbũgua Elimu Media mawĩra mothe ma mũciĩ warekereire mĩindi ũinũkaga rĩrĩa wenda na ndũkwenda kũrio na ndaturia muma na arata magĩkũhe ndeto ciakwa kũrĩa nyũmbanĩte na ciana njiarĩte nja na ndamenya ndĩhũrithanagia ngĩetha mũikare wega ndere ciana thondeke mũthigi na nũgamie mũciĩ wakwa ngĩhikania ndĩraga ngũtũra na thayũ ngĩhikania ndĩraga ngũtũra ngenete ngĩhikania ndaiguaga ndika rĩa hũthĩri gwakina ndoa ndaiguaga nĩ mwago mũtheri ngĩhikania ndaiguaga ngũtũra ngenete. Ndama wa Mobile Spare Geithia John wa Von Praise Kenya ndĩrĩ kĩhiko-inĩ ciothe thĩ na warũme nĩ ũmwe meciria matumia nĩ harĩ kĩhiki kĩega gĩthaka kĩhiki kĩimaginary nĩgĩthũkĩtie mĩciĩ Ngai ũngũteithia arũme na atumia mehereria kĩhiki gĩkĩ gĩa gwĩcirĩria ĩmwene nyaga tũrorere mĩciĩ tũrere ciana cigane ngĩhikania ndĩraga ngũtũra na thayũ ngĩhikania ndĩraga ngũtũra ngenete ngĩhikania ndaiguaga ndika rĩa hũthĩri gwakina ndoa ndaiguaga nĩ mwago mũtheri ngĩhikania ndaiguaga ngũtũra ngenete. Gave wajeri wona Jose Katiubide omugeithie no mwĩre atige na nguo cia Cocomelon achie embarambamba Yvonne's Fashion my brother Aleki Butchery wana Aquatech Devi Gashosho Oria Gachuma Karano Araria Bea
asante sana good one. Haya dakika ni keda ni atigire kuria na ng'ang'a wa Njoroge babake Winnie Woza metha-ini ya mohoro ndamona haria makirunga igiri na mundu gitwo akenie ni karahoya mataro gathi kuhoya mataro ari mama wao wa baba wa Winnie Woza ateretwo handu ikairwo njungwa aya mataro ya bari kirathi kwa gucira enda kuhika mundu nginya akihoya mama wao maundu meri matatu ng'ang'a wa Njoroge ng'ang'a ukagutha haho yes tuko tukiani nao ndona ng'ang'a wa Njoroge mwena uria ungi ng'ang'a wa Njoroge kuringana andu muhete mitaro ni ndona akihe gakenia mataro aikarire njungwa hau ndiramenya niki marakirana hai ng'ang'a atire niki kiratuma wigirire micemanio yakwa intano ni ndona gakenia aikarite kaundu keho ndamaka ndarigo niki urakimaka niki tondu muri nywere ku nywere tu no problem ndego takenia kienda kuhika ndu ndeciria akagukuhoya mataro makihiko ndigucia ni ngoretwo ngihoyo mataro ma andu aria marahika ndaraga aria marahikania nikio kugenda gukiria mikana tikagere gacira kau mikana yaku ri riu haria andu mangihe mikana guku na ndigwe ta hakiri undu maroiga tondu riu wa mbere we ni ukire guku ukuite indo iria already riu we under influence you are not yourself ucio ni undu wa mbere muthikiriria uraciria araigua ati akiugo na mimi ni atiriri mundu we under influence of substances thirikari irahurana nacio tukuna muthenya ri you see we can't discuss urehete sample ko sample itwaragwo laboratory ya thirikari guku ni rura rabu handu kwenda ndungata igire kana kwenda guthi haria ndamenya ko rathire last week no irigite kuigua mwiri uru no kiguthukaga thibitari haria marina na ngiru andu wera urehe sample ya indo iria ndagitari arekwa uhuthagira riu nawe ri mundu arehaga mbuthu ngima yabu yumite riko ria kwa thiki you just take a small portion riu we ukire na sample ati ndagitari oya ria roya ire gutiga hure bu ukuhuthira no uthiaga atiriri ni njiguaga atiriri ukaneanaga ugathi utura kanitha indo cia magetha ma mugunda waku riu urenda kuga atia urehire ndungata igirire wira wakwa moko atire wira hau we in fact thirikari na ni gwetha waziri Murkomen amenya mwe ni njaririe yaragirio crack down na gikuga kwaja we ukapia ha mohoro-ini we kwaja we gikuga no gekira baitie hithukiirwo ni ni gathomoro haha amenya ngwire thingira ucio ni thingira mumemerekia nguthi kurekio na mbondi thutha wa kuruga njohi ngananie thutha wa kuruga indo itaramenya kana ni ndu nyamu iyo ri tugagira athuria ni ya magongona tia thuguri mundu othe wina igongona arenda riu guku ni kukuno uma na igongona guku tondu gukite na nyamu yo guku ni sample ni sample ngurehete ukureheire u mundu ungikorwo akienda na mena wega taru ngithi haria kama kisiri nyamu yo ndo amenya hindi Gordoni arabitie gutuika aragarurukite agatuika muimbaji guku ainaga nyimbo ciothe cia cia kamanda wake oina na cia rua aina nyimbo cia maikorwa guku rugithi haria kama kizira endagia nyama ri he andu makoragwo hau nja buciri-ini agakuonjesha agatingatire hagio nigetha ukamenya kiria uraria buciri riku buciri kana riko riu ndu andu masampo kanini riu kurehete tu sample guku nigetha miko no mena uri muno no kigo muiguaga ati ni thondekaga mbu no we kwaja we uge moyo waku we igiriire muthenya uria thirikari ikwarahuka umatingiingira ko thingira wakwa thingira thinjire siligo thinjire ku gathinja it's illegal in fact ni wamenya no wingire ku wage onaki mbica iyo yoirwo tondu ni yoirwo na yekirwo nenda-ini ri iyo no ekuhuthirwo ni kambuni na ni rathukiria kambuni ritwa kwanja ni guka na illegal ona George ajiri harmful substances ajiri pitisha haraka kama ni sample hakuna George nduri na kuria kwa ni mahuthagira iria nditaritu kidogo ya chia mutu
chakula tutokwe gwiciragia kiuma ni ukumwira mucemania hau Kaiyabaini tarehe takona kirathi munene na mutirathie wega riu twihana gakenia na gakenia ndiramutara tondu wana tugicera nake ni roka show yakwa Friday ni njui ni oka ha Friday adenda goka Saturday utuko na ndira Godari mundu we sawa kana ya kuthirire kanyamu karia gukuite Saturday utuko na mego ndei kangira curia Godari no igwa mundu aria araiga hari orotereirie ati gakenia ri ati arenda kwaria na nene ati mokage utuko nake Saturday radio ndiamemundaga ofu iria na ria muico gacuhirira twaritie nake ri gacuhiriria erigite kwambia mbere igoti ri giti kwarira cira kundu guku ri gacuhirira wa thuriwo ta muira ni watithanirie uhoro oigire atiriri nyamu yahoretio 1206 yahoririo ithiaga uguo ngona ni njega ngamuika 1206 thigo nyamu yathire off nona haria nago uguo kuma hau shua nyamu yacokire gucoka on kindu hau uguo 5 itigetie kidogo machine ithondeketwo na moko ti machine ni ndaga ikahora kidogo evidence gaca tondu ya hakinyire handu gacokia kiugo gatiriri evidence enda kuheana ini kamera andu moimeri gakenia uko ndangiranga Saturday adai na problem no ni atikirite gakania atigu hacha reke mtu ena kiheo ta I'm seeing something bana na mwenye gakenia no magwitwo Nyandarua ni oke muthenya ni booked fully booked no hau book dine yo ri ni abuku onake o hau kwina andu oke hau utuko Jomo under the influence of Muratich the no goes on persona na nigrata sawa utuko da thita nginya 11 avada akorire muturi guku muthenya ucio Sunday rucini agetha macini hari horeirie tondu ahoreirie beindine ni adi hari horagirio area ni ahoretie kamera beindine ithu twahinguragira hari itirakana kumbe athiete akonyete nyamu na meri akonyete kuria nenda-ini kurutangi akonyete beindine kindu yonagia na niki wekaga tondu gutuika goti ndeka ici itigarite tuguthomerwo mohoro ni Ng'ang'a wa Njoroge. Thank you so much tafadhali ya kuihoria rijitagwo Jomo wa Nyathira Ng'ang'a wa Njoroge tuthomere mohoro to ni thaa 9 tinginyu ringinyu kurere atiriri ngurie mundu witu muthenya ucio ri niki wekaga tondu gacuhi niguga no wonirwo na inya muigire wa nguite mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge nakae mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrarũmanĩrĩra namo ithaa-inĩ rĩrĩ. Ene mĩgũnda na mburoti kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ matarĩirie wagagu wa kũrũmĩrĩra nyongerera marĩhi ma igoti rĩa mĩgũnda kuma ciringi 1,500 nginyagia 7,500 moigĩte megũtĩmĩra igoti nĩ gũtetia mwerekera ũcio. Wakiri wao Shadrack Wambui akiuga thirikari ya kaunti ĩyo ndĩakuruhanirie mawoni ma mũingĩ. Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Makiaria hindi ya gĩikaro kĩrĩa kĩmarehete hamwe mwena wa Ngai Murunya Kajiado ya rũgongo, aikari a gũkũ maugĩte watho ũcio wahĩtũkirio wa kuongerera marĩhi ma igoti rĩa mĩgũnda nĩ ũkũmatindĩkĩrĩria hanene, makiuga matirĩ na ũhoti wa
kuriha marihi maya. Marihi macio marerwo ngiri 7,500 tutingihota kuriha tondu tutingiona mbeca icio tondu gutire mawira turutaga ona gutire manyumba turakomborithia tutingihota kuriha mbeca icio ngienda kurihaga icio ciatuirwo ni igoti ngiri 1,500. Mbeca icio ni nyingi muno tukiriha no tuhoe muno koronoma nyihanyihi coke uria twari ha ngiri 1,500 niguo ceritu mone haria mangihonera to thaa ici mena pressure nyingi muno mundu wa cukari ni muhaicu mena mirimu mingi muno thaa ici aciari. Oho maugite igoti ni riateanirie marihi maya ma iguru Januari-ini ya mwaka uyu na riu gucokio kwa watho uyu makiuga ni gukumarituhira amuona thogora wa iguru wa muturire no umatindikite. Ari igoti-ini Januari na igoti rirauga atiriri on 19th January 2026 igoti rirauga mutigacoke kuriha buroti 7,000 na 500 kana 3,500 tucoke kuriha buroti 1,500 lakini kuma March maracokia watho ucio makuhinyiriria andu ma kurihia migunda buroti ndirona ituhinyiriirie muno na ndiri na bata na mwananchi wa thi tondu riu angikorwo ni rent teo turongererwo akorwo ni rent teo kwina mundu tangihota ona kwirihira ona nyumba ya guikara iki akuhota atia guikara kuriha rent ndangihota tondu riu hau nita kumuraga kumunina kabisa kuga riu maisha make ni makinya mwisho na maisha ma mundu ta ithue tha ici twi haha mangikinya mwisho ciana citu na ciana citu ri tugacitiga ku. Ni kumana na uguo maugite ni nginyagia mangikinya igoti-ini ria Kajiado tariki 8 mweri-ini ukite wa 7 niguo magie na kanya ga gutetia watho uyu wa kumahinyiriria. Koguo umuthi ni twakorwo haha na mucemanio twoya signatures tweka horo wetagwo public participation aikaria guku ni matuhe rutha ta sheria mutani tuthie igoti-ini tuthie tukakaire jaji twire jaji andu aya ni marahinyiririo muno na watho uyu wahitukirio matakuhusishwo koguo turathie igoti-ini tariki 8 mweri uyu uroka. Ngiribotera Inoro FM kuma Ngaimurunya Kajiado ya Rugongo getwo Wacuka wakiarie tuingire kuria Thika kuria namba nene ya ikari gicigo-ini gia Thika mari na thina wa kuhaica thakame amwe na mirimu iria yumanaga na mirire miuru ni horo hianitwo ni arigitani hindi ya utungata utari marihi uria utafanitio itura-ini ria Kiganjo na andu aria magunekite na utungata ucio ni moritie thirikari kuhura njeki kurira cirahiana utungata ucio wa urigiti utari marihi kuma kuria Thika. Moses Ngige ni aratariria magana ma aikari a Kiganjo Thika ni magunekite na motungata ma urigiti utari marihi kuma kuri gikundi kimwe kia wendi mwega kinyitanire na gikundi kia madagitari. Joyce Mopero akiuga andu aingi maroneka mena thina wa gutengera gwa thakame hamwe na kuria irio iria itarateithia miri yao. Mirimu mingi tona umuthi tona andu aingi mena blood pressure koguo ni kuga andu ni mahinyirikiire kimeciria angi mena sukari na mirimo ino ya kawaida no muno pressure niyo iguru na ni tona andu makiria ma 200 na ciana makiria maigana rimwe. Okay, aingi iria magukite ni mateithika tondu ni tukuhotete guka na dawa cia kumahe koguo no njuge tungima na hoti munene makiria ya uguo ni tungihotire guteithia muno koguo ni ndirahoya well wishers na thirikari yukete support igatuteithiriria program ta ici tuhote kuheana dawa na tuhote guteithiriria mundu wothe tangihota gukinya thibitari. Oho akenya makiurio gwitikira guthiaga thibitari handu ha kwigurira dawa nduka-ini tondu mundu ni akumenya akorwo thina ni wa kugura dawa chemist mundu ni akumenya handu ha gwituma chemist ugathii gukoria dawa iria urenda na ringi tio iria urekira ringi tio ina yagiririe koguo hundu meno ni njega maundu maya ni mega tondu riu kogo yakuhiririe na guka na dawa ri niguo kungikorwo kwi beta tondu gathina kautirwo okone kanyamu karegeire ritho ri kangi akirutirwo haha ndingiatinda ningi ngitumwo kundu kungu. Aria magunekite na mubango uyu matongoretio ni Susan Kagendo magiuria mibango teno itafanagio mahinda kwa mahinda. Siwe sinaletwa ndio nimepigwa mpaka sukari hata kama ingali imeambiwa iko chini, lakini nimeshukuru sababu unaona kama tungeenda mbali basi ingekuwa pesa mingi. Unaona kulingana na ile wakati tuko kwa sasa tuko katika hali ya kutokuwa na pesa vile mathi kula mashinani kuwa ndo matahota na kinya kuria kithweri mauta makinyiria services icio na Ngai ni akumurathima. Ino ni ceceni ya Inoro FM Thika na ni njitagwo Moses Ngige. Thaa kenda iraitukia ndagika 5 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega riu ni tugomane wona ciahanda thaa 10 hwaini uyu njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika
tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mtoto wa Kiambu. Rukana nyaralera thena ya muthena ne umagwo Rohana takironda kiandera ira gitakiona-gwo Rohana takironda kiandera ira gitakiona-gwo Rukajethe aria ndera reira maondo ne macenjagia Naimera itiananaga kia mware tikio kia jae Naimera itiananaga kia mware tikio kia jae Jimmy, why Jimmy's Chomavite Naikuru? Ori okuoda di Nederoka kuria kanyama Mondo ni amenagirwo thina Ndokana meno emene Otituka varia gokeire Thina ni mururu mutatura Otituka varia gokeire Thina ni mururu mutatura Rukajethe aria ndira reira Maondo ni macenjagia Naimera itiananaga Kia mware tikio kia jae Naimera itiananaga Kia mware tikio kia jae Ndogana njega Itoga siekwa sia Mawega Company Limited Na watambua sana Ona kiona nererio ne thina Ndokana egokua ngoro Oacio maguthekagĩrĩra Nao magakugĩra ngemi Oacio maguthekagĩrĩra Nao magakugĩra ngemi Rukajethe aria ndĩrarĩira Maondo nĩ macenjagia Naimera itiananaga Kia mware tikio kia jae Naimera itiananaga Kia mware tikio kia jae Josephine wa Mjengo Hardware Orion B Center Gaiveria Pastor Ann Lawrence Okay Mutheni nĩatuĩkaga sonko Wainaga nĩaroragĩra Marĩ mbere no macoke thutha Marĩ thutha no matongorie Marĩ mbere no macoke thutha Marĩ thutha no matongorie Rukajethe aria ndĩrarĩira Maondo nĩ macenjagia Naimera itiananaga Kia mware tikio kia jae Naimera itiananaga Kia mware tikio kia jae Maina Tubros Kurio gasoso kigumo No ready asuma Dama Wadama mobile spares News yes spares Rukajethe aria ndĩrarĩira Maondo nĩ macenjagia Naimera itiananaga Kia mware tikio kia jae
ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inooro Mũciĩ wa Tũginotana, ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inooro FM na mane moto kumathire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ruhonge rwa kũngania igoti bũrũri-inĩ KRA nĩ rugĩte rũtikuongerera ihinda rĩa gũcokia maratathi ma marĩhi ma igoti thĩinĩ wa mwaka wa 2025. Mũthenya wa rũciũ thaa 3 ũtukũ nĩguo mũthia wa kũihũria maratathi macio. KRA kiugo arĩa matagũcokia nĩ mekũhũrwo faini. KRA ĩrutĩte mĩtaratara ya nenda-inĩ ya iTax, eCitizen, WhatsApp na ndũmĩrĩri nguhĩ arĩ imwe cia njĩra cia kũihũria ũrĩhi wa igoti. Rũhonge rũu rwongereire mathaa ma kũruta wĩra thĩinĩ wa ceceni ciao na Huduma Center guothe bũrũri-inĩ. Ngorono ya wonjoria. Thogora wa itũngũrũ thĩinĩ wa thoko nĩ wambĩrĩirie gũcoka thĩ thutha wa gũkorwo na goro mĩeri mĩnini mĩhĩtũku. Onjoria maugĩte thogora ũcio ũcokete thĩ kumana kũgera kwa itũngũrũ thoko-inĩ kuma matũra marĩa cikũragio. Thĩinĩ wa thoko ya wakulima Marigiti gũkũ Nairobi thogora wa kilo ĩmwe ya gĩtũngũrũ ũgwĩte kuma ciringi 100 nginya ciringi 65. Supply sahi iko juu, unapata magari zinaingia hapa asubuhi, jioni zinaenda. Mbeleni hapo ulikuwa unapata line inamaliza hapo wiki mbili. Kitunguu sahi supply ya kitunguu kuna ile ya Kenya na kuna ile ya Tanzania. Ngorono ya wonjoria. Anyiti itemi thĩinĩ wa rũhonge rwa waki na wendia wa nyũmba rĩu maugĩte kwambatĩra kwa mathogora ma maguta na indo cia mĩako nĩ gũcũngĩrĩria moritũ kĩheri thĩinĩ wa rũhonge rũu na gũtũma mathogora ma mĩako na nyũmba kũgĩa goro makĩria. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno. Aigithia kĩũmbe sekta-inĩ cia waki na wendia wa nyũmba gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ maugĩte atĩ sekta ĩyo nĩ ĩtũngĩtio igũtha nĩ thogora wa maguta na indo cia mĩako gũkorwo ciambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene. Gideon Kinyanjui nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Wilston Homes. Post COVID nĩwo construction yaringirwo na igũtha nĩ nene mũno, tondũ pre COVID bagi ĩmwe ya thimiti yuma ciringi 500, ũmũthĩ bagi ĩyo ĩthiĩte nginya 800 me kĩndũ. Kuo nĩ kuga atĩ with time construction maũndũ maya nĩmo ma-affectaga construction. Tũngĩhe mwena wa fuel ya hamba, ũmenya no nginya ũrĩ oya ngari ũkinyie material site, no nginya ũrĩ hũthĩra maguta mau nĩ ũndũ wa some of the equipment wĩnacio site. Koguo automatically nĩ cirahambia cost of construction in a very bigger way. Makĩria hĩndĩ ya kũneana nyũmba 70 itũũra-inĩ rĩa Kenyatta Road maugĩte atĩ sekta ĩno nĩ icangagĩra na njĩra nene harĩ gũtura mĩeke ya mawĩra na ũrĩhi wa magoti. Rĩu makĩũria thirikari kũmakuruhanagia ĩgĩkinyanĩria matua mamwe. Rĩrĩa ĩrakinyanĩria matua marĩa maramahutia. Twĩna gũrĩ thirikari Teresa nĩ kwenda kũmera mathi na mbere na gũtũ involve the mara develop policies, tondũ mangĩaga ku develop policies cirateithia industry itũ tũgĩkora ningĩ tũkĩanjia kũhũrana nao, na tũtirĩ haha kũhũrana na thirikari rĩ, tũkwenda kwĩra thirikari involve stakeholders othe, to andũ anini arĩa metaga involved, tũkorwo ithuothe nĩ tũra involve, tũkorio what is our opinion on some things. Hĩndĩ menda kũ introduce rates njerũ rĩ, hĩndĩ menda kũ introduce policies cia kũregulate kana kũgovern industry rĩ, matu involve ta anyiti itemi. Ya ngorono ya wonjoria kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na macio matũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Slave, this is a song called Back to My Roots. It's nice to be back here. Thank you very much everybody for coming. This one is called
What's that? Just, that's right. Mbona mwaki tukiihuria nitha ya kere tukiihuria nituihurie all we could take was that crocodile. All we could take was that shooby-dooby. And the music they played, there was no good for a Rastaman. It was not good for an Egyptian. And I'm gonna say, going back to my roots, yeah. The music is all that I need. I'm going back to my roots, yeah. The music is all that I need. Going back to my roots, yeah. Reggae music is all that I need. Reggae is mine. Reggae is mine. It is mine. Reggae is mine. It is mine. It is mine. It is mine. It is mine. Music. Reggae music is the people's music, for the people and by the people. And so right now I want us to share this reggae music amongst ourselves. I want to hear everybody singing this song now with us like this. Listen to me. A good one. It's a good lucky do it. Tukinyia wega thaa inyanya ketu kideka mirongo iri na ithato. Wagwan Rasta. Here comes Rasta Edu. Rasta Edu, how are you doing? You are here with the Ras Garden and the Ras Cave. Ras Babake Win was a wall on shot. 2, 3, 4. Out of Mekindori. Baba Win was out of Getongori. And Mekindori, how are you doing, Woza? Come on, let me hear you. 2, 3, 4. Raska Kenya.
Assistant Trade ka Kenya. Out of Kenya. Nyandarua County. Wagwan Rasta. I think I know where the problem. Big up Ross Benjamin. Know the song. And the Ross Mugikunjo. Now the song says. Out of Kitengela. Back to my roots. Back to my roots reggae. Is all. Wagwan Rasta. All shot at the Jenga. A Mary King Arthur. Mother Bob Mama Combo K. I say Moazima. Wagwan Rasta. Yonis get the gory. Warun Johnny. 2, 3, 4. Outer Johnny. George watch it. A wall and down shot at a Jenga. Tuakana. Did you name Bacha? Outer Zima. Ababa Jow. Outer Heho. Yeah, you're Rasta. Wagwan. Thank you so much, Lucky Dobe. Asante sana kadosho moja good. Ate amwiso text egedo. Okay. Gatirago. Kumumena wawajo he thank you so much. Kuihudia noma tena sana. Asante sana. Letoria kwa nido negative sales nido. Okay, basi tiro taka kitebe kataweka tha nyanya. Hitukiti itha rimwe na dakika 25 uko shagurite session ya kuhe nawe ni mucie ni wotu inota tafara newe tonire muno makiria ago ku bururi wa Kenya na nja wa bururi tafara yako ihoria gukurehagira oro muthenya wa Monday to Friday uko Inoro FM nginya thaiko mathaa meri wega akimutho lefty thank you Steve Dutch akigura muno wa magumu Adimiro Kingolio na nenda kuona arajaja moto muno makiria githiria wago wa Pasenga umwele wo jama tuko fiti tena sana. Tuombe na machinery naenda kuona baba yangu ajaje tuko fiti tena sana kusikiza hapa base ya Jaba. Hiyo sahi si mapema. Okay. Ate jamogera hale manigiti ya beolige kedo ko beki ya shai. Usindiki mu dawa kili hali ya mwena haya beki ya dawa hali ni nani eto acha ikikora mwana marigiti ajira jomo utakuwa sawa usijali mambo itakuwa fiti tena sana Jose the mechanic ajira jomo how are you doing uko fiti fiti weka muno makiria githire mutumi wako Teresi ya Baboy my mama Edonyo Jero ajitiri kama Naivasha Jose computer Jadman mwana wako dogo to wapi huko mwana wa Rubis Fry over ajaje motuko chonjo tena sana tuko fiti idhali ya kelele katona nalia na wetu salimiana tu say high five acha nichukue simu yako 1 2 3 tu bonge alafu mimi takia nitasikia nikiwa afiri nitakuwa firi tena sana au sio tuoega nikakikari ya hani igi mweno yodeika nigina ndage hotara tukibonga bonge naye no rikana akodo faile telitan uzinu guturahikiro usio dalita nikolo liratenga daramya rifaira giruko oi wale ko muri mugima munene Utaho gogo. Aya, ndipo sio kwa kile wani acha. Halo Inoro. Ya, jamani adira. Jambo. Kwana atia. Fiti. Ora yana pita githina ndego ko juja famu. Na kuigwa dadi. Ndire na kaoro Inoro ya thikiriria. Asante wega. Ene ndiramenya mundu gweta patron murithi wa Kang'ara ari mwana wa Kirinjaga ari. Thank you. Ucio ndaumaga mitambo-ini. One hu. Yatwa makutana na mwarimu Njago ni matige tore Inoro-ini. Safi. Thank you. Asante wega. Tabetu hiyo kego ko iharo-ini tumia ciana cia tumia ile rimutha atia si ndio? Asante wega. Goja kidogo. Netumva wa mathako. Karibu sana muthikiriria tuhungura iharo-ini tunetha kimarathie na mbere na kwigarika thini wa mbitika itiganite guku bururi-ini ona nja wa bururi njita mana michezo number 1 wainaina wa kamukwa
Mwandiki munene wa kirabu kia AFC Leopard Isaac Mulindi augite kirabu kiu gitikuhingiriria muthaki wothe kwehera kirabu-ini kiu riri miario gatagati-ini ga kirabu kiu na goalkeeper Humphrey Katasi ya kuongerera kandarathi iguthite ihiga. Katasi agethamira kirabu-ini kia Gor Mahia. Sijui tulirogwa namna gani na style gani, tuache kupigana vita, tuungane, tusonge mbele. Watu wanapenda vitu ambayo haiwezi kusongesha mbele. Kama ni mambo ya wachezaji, sisi tunatengeleza. Ule anaenda, wacha aende. Ule anakuja, wacha akuje. Mulindi na uria uratungata itina ria mbere hamwe na muikarari giti wa Ingwe Boniface Ambani na muigi wa kigina Newton Lime augite ni marethagathaga gwikira kirabu kiu hinya makiria na njira ya kurehe athaki ero. AFC Leopards ilikuwa na watu kama JJ Masiga, ilikuwa na watu kama Mulamba, walienda. Bado AFC Leopards ndio hii. Sisi tumeichukua, imekuwa namba 2. Na mimi nawaambia hii wakati tunachukua namba 1. Liwe liwalo. Kwa hivyo msikuwe na pressure. Pressure ni sawa sawa kwa sababu hii klabu ni yetu. Kwa nyumba yoyote, mtoto akikosa unamrekebisha, analainika. Kwa nyumba yoyote, watu wanaongea. Tuache kulumbana, tutengeleze AFC Leopards, tuiwache ikuwe mzuri kuliko vile tuliipata. Mwikirari giti wa kirabu kia Gor Mahia Ambrose Rachiel riu oretie urumwe gatagati-ini ka athaki urugamiriri wa kirabu kiu rama na mashabiki orire igoti nene retereirwo gutuithania ngucanio iria ikoretwo kuo ya utongoria kirabu-ini kiu. Elections, issues of illegal occupation, news that I used to be the chairperson. These are questions that need to be addressed. Let the court deal with those issues that the members are concerned with. Are you still the chair or not the chair? Is your term limit over? Are you eligible? Were you eligible? They were not generated by the chair. They were generated elsewhere, and mine was, what are you doing about it? Somebody might say, what are you going to, why are you taking the matter in court? Registrar wa mathako Rose Wasike eriga gwatha kirabu kiu gutafania wero githurano kia muikarari giti kuona Rachiel ikarire giti kiu kwa matina meri riri cira wake utanyitwo kugwetwo tariki 15 mweri wa Mugwanja mbere ya mucirithania David Mboro. Tournament ya mufira wa maguru na uria urugamirirwo ni mujumbe wa kwamuro kaunti ya Kirisho Masi Gikonyo ni cirathie na mbere muthe wa kiumia igithako kiharo-ini kia mugumo guku mwena wa Molo ngucanio itiganite cia kiurata igithie na mbere riri ligi ya FKF kaunti ya Naikuru irugamite kwa ihinda. Mudeki witu wa mohoro kuma Moro Joel Kimani wa Njuguna ni wocerete iharo-ini ici na gutuhaririria riboti eno. Mbĩtĩka cia mufira wa maguru cia Tendano Division kaunti ya Kirisho iria irugamirirwo ni MCA wa kwamuro Madam Maseje wa Gikonyo ni irathakirwo muthenya wa ira kiharo-ini kia mugumo-ini haria mathaini ma thaa 8 timu ya Tigers FC irahurire timu ya Wolves bao 2-1 na mo mathaini ma thaa 10 Blue Rangers FC ya kuma Kamunyo ironia Kanyoni wa Ngethe White Star kuma Kaga thutha wa kumarumia na bao 5-0 na kuo gicigo-ini kia Obuge kia Moro ngucanio cia kiurata no irathie na mbere riri timu ngurani cirehaririria gucokereria ligi ya county haria kiharo-ini gia thukuru wa Thekodari wa Moro kana 220 Moro All Stars marahurirwo bao 3-2 ni Buzeki FC guku nayo Molo Warriors ikihura timu ya Miche kuma Kureso ya Rugongo bao 3-2 handu-ini hatufa wa mathako ma Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup ũmũthĩ ikereka-inĩ rĩa round of 32 Brazil magũkorwo magĩthimana hinya na timu ya Japan kĩharo-inĩ kia Houston gũkũ Germany magĩthaka na Paraguay kĩharo-inĩ kia Boston. Shabiki Sport. Sisi kama mashabiki tunasema tournament imekuwa fiti, tuna enjoy, tunasikia smart sana. Support Portugal to Cristiano Ronaldo ni best player wangu na nataka kama inawezekana win World Cup ndio aretire na World Cup. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Uguo niguo maundu matari haro-ini njita mara michezo number 1 Wainaina wa Kamukwa. Ni tufa wa mathako na Ndoro FM. Ni washainithia
Gashosho Shalkito MC Nidari ya kere tukiuria Nituihurie Baba wendire iritu othe na nduri wakuranira na riu ni ndaiganire nderuikirie kuma mbui anake othe rika riakwa mari na ciana cukuru kae ciakwa ngathomithia githomo gethira bata muiritu o mwaranjuririe kae thogu atari mburi ndamenya maikuagira yesagwa tene kunora baba riu ni ndarega gwetagwo senior bachelor ningwendaga gwitirimia miaka-ini yakwa yokuru baba riu ni ndarega gwetagwo senior bachelor ningwendaga gwitirimia miaka-ini yakwa yokuru Janet Katheke Shambi Keithia Kamore Shambi Vita Gathuri Shambi miato ndikirorekaga naguo ukeno gwiteka ria muthia no thegerei arurukagia ikeguna baba ninguthie taoni kuri nie njiguaga ati andu methaga mburi na tisicire maguru gicagi gicagacagia mundu akahana kirimu akaga gukuranagia chuma kana chuma viri baba riu ni ndarega gwetagwo senior bachelor ningwendaga gwitirimia miaka-ini yakwa yokuru baba riu ni ndarega gwetagwo senior bachelor ningwendaga gwitirimia miaka-ini yakwa yokuru Julius wa mukoro-ini Gideria Shikongata Gidi Enterprise Shambi Shadi wa pizza Gesa giongethie taoni no korirwo ri murwaru kana mugethie mwosari kugira ria wanyu mukuo no ngihitie yo sinjie winukio tari tigiti sirutagwo we na ndoigue gekoro tari na mbia baba riu ni ndarega gwetagwo senior bachelor ningwendaga gwitirimia miaka-ini yakwa yokuru baba riu ni ndarega gwetagwo senior bachelor ningwendaga gwitirimia miaka-ini yakwa yokuru Beni wa Veslani Gideria Mwangi wa Balanais John Kim Paris Dekas Shambi baba reke nyuma gare kaiki mateta taoni no thinanga kwinukiria wina igego ria ngurudi na wahitio tukirirwo winukio tari na nguo gwetagwo kihikaika gutukage uri gicagi baba riu ni ndarega gwetagwo senior bachelor ningwendaga gwitirimia miaka-ini yakwa yokuru baba riu ni ndarega gwetagwo senior bachelor ningwendaga gwitirimia miaka-ini yakwa yokuru baba riu ni ndarega gwetagwo senior bachelor ningwendaga gwitirimia miaka-ini yakwa yokuru baba riu ni ndarega gwetagwo senior bachelor ningwendaga gwitirimia miaka-ini yakwa yokuru nigushainithia Gashosho Shalkito Tikoigerera MC Jage Producer More Gideria Ashira Meja Nyota Tikoigerera Tapia Sham Thank you Shalkido Gashosho riboti kujiria wega thaa kenda igatugenda mirongo itatu na inyanya gukucaguritse kama kawaida kama dawa ni mucii munene wa tugino tana jabanire ditorito makiria Josh Wanyathis nikisonga nayo hadi tamati Josh Wanyathis kana anko wa Win Woza huyu ni mchukuu wangu huyo kijana yangu ambaye nimejivunia kwa ujana wangu ni mutiridhie hadi afike kikomo haya basi tunataka mirongo ile tuko tukiumagara
na niye nawe na ni mnawafata mnakiria mejeshi yote ya live. Nyinyi ni wa nguvu tena sana na watambua, au sio? Mimi natambuanga sana mmejanguri, nyinyi kwa mmejanguri, au sio? Pius Joro wage turo aje moto hapo mna wage kumwena wa outer ring, tunakupata pata loud and clear. Sema wazi madako na roleki ngania hulile muno. Halo jabu we mnene Jomo wanazira Oh my brother pinya korodi stage mpio gakora kamwasi tomerea baba yangu, mambo vipi? Hapo ni kwa sababu mnora ya mwatu wapo kwa stage mpia le nafurahi ona jeje ke gemu ya gira hizi ya jomo na asante bega kile jiwa da mari mjio mura kare hauna peru je vile hawa dai hata ile hapo na doa ya kwa na doa mora hata mto mbere na haya kia brende kore mode mbere meka mota bando imoro na jo mwanya zaone radio ito yale ko radio bai begi bai asante bega dakika shiga naona sio kite tuko tukumenyithio maria nganga majoroge arathie na mbere gututhagathagira ndo ciana thaa 10 ari tuthomera muhoro kibuti ciana wega ithari ringi nake team shua najua amejiandaa vilivyo na wajua wamejangori, sio? Nafurahi sababu ya hivyo kujangori we mnene wakero atia ni David niona ile sete goko kaba kaba noba goko no heho nyingi muno ko kaba kaba noba Oyo kwega no ndirakoigua ndiraguthikiriria ngiendagia nyama. Yes. Horia radio yako tuiguane, tigiguana radio yo ni githemba kiu. Wandu rekange ma thank you so much Philip Jogo. Akigirwa na Summit Dan Wandu Shamata's finest. Ajaje tuko pamoja tena sana. Tithanya thina mwega. Hena mundu uroria kana mundu wahikanetie tene agicoka agite mutumia ucio no etwo cinia bashara fio bashara kubwa sana lakini mundu Mike Mugera job. Kwa tuagane cia kuia inde ciothe twaria no gwetia mbeca ndari wathe no ethe ciake angienda ndari wathe no ethe ciake angienda thie biu ongiete okuigana muingi uyu muthenya umwe ndiri kunyuira ngwai muthenya umwe ndiri gwika kiundu muthenya umwe ndiri gwika kiundu witikie pesa ciakwa thiginaga ngicietha mundu atuike no etirie na bunjo ciake ni ciake no ciakwa ni citu nindigitoka kwi mwana na reana uyu ti wendo nguga ni muriano uyu ti wendo nguga ni muriano wa ngoma ongiete okuigana muhiki uyu muthenya umwe ndiri kunyuira ngwai muthenya umwe ndiri gwika kiundu muthenya umwe ndiri gwika kiundu witikie
kiundu muthenya umwe ndirigwika kiundu witikie ndangikwira baby twike kaundu undu angiuga no ni aramisi choma baby sato ndirenda kuria maisha ndarora wega hatire maisha waifu material hihi ni kwingi muona waifu material hihi ni kwingi muona mugera ongiete okuigana muhiki uyu muthenya umwe ndiri kunywera ngwai muthenya umwe ndiri gwika kiundu muthenya umwe ndiri gwika kiundu witikie na thutha ona maito akuhea goritho ona ngeithi maito ndangikugeithia tondu nioi uria unjikanagia wirigite kunuma mbere yake wirigite kunuma mbere yake akamaka ongiete okuigana muhiki uyu muthenya umwe ndiri kunywera ngwai muthenya umwe ndiri gwika kiundu muthenya umwe ndiri gwika kiundu witikie kwaika Studio 56 mureithi wa kweru jamatoma Asante bega, good one. Thank you. Tumesonga vilivyo. Vilivyo. Kule mwena wa Garissa. Da kuona mujeshi. Ajaja batugeithie muno makiria hede tumete Garissa. Turorete mwena wa Nyairobi. Safi, salimia Kadere sana, mwire akuchonja tena sana, walete vilivyo. Na mujichunge barabarani. Barabarani. Wana shihada bega. Kidogo tu okay ishadega dha ikumiri ama jorogeni yeguka na ni gutumenyithia mara thina mbere gwikunuka sindio basi tuigwe mohoro-ini maitu ithari kihanda right ikihanda thaa 10 cia hwaini ni ukuigua mũndũrũme kũraga mwana wa mĩaka 3 na njĩra ya kũmũng'ea ngingo na thutha ũcio nake acoka kũragwo nĩ mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Rwanganga kũrĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a. Mwanake ũrĩa onanagio ta Mr Speaker kũrekio nĩ igoti na bodi ya ciringi 100,000 thutha wa gũkana mahĩtia ma kũingĩra mbunge-inĩ mũgarũ na watho na President Ruto kuga nĩ ahotorete gũcenjia ũthiũ wa mũciĩ ũyũ mũnene wa Nairobi. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega, rĩu nĩ tũgomane thutha wa ndagĩka 12 ciũkĩte. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithari handa.
cia ta njata ũtukũ rĩu kona ciothe ihana ta kuburie Jaramba ũrĩa ũgĩtekera akabiũ kaĩ gwathire atĩa wandiga mũkamie kaĩ nduano yaku ya gũtegeire ciũraĩ kaĩ keno iria weragĩrwo ũgĩthiĩ ciana cia gũgũikĩria mbembe ta ngũkũĩ na kweri kĩaronekeiraga mamamie gũtirĩ wĩriraga kĩoya ta kĩigathe kaĩ gwathire atĩa ũgĩteo mamamie ũgĩcokio factory settings o rĩmwe kaĩ gwathire atĩa ũgĩteo mũkamie ũgĩcokio back to factory setting wakinya kĩrara poni geithĩria engineer Alan na ũkaririkana maina wa yang'iraini wandigire ndagwa na nduthi mũkamie ndarĩ mone wĩra ũgĩtuĩka burendi wĩnaĩ nginya kũragĩra nguo ũgĩtigaĩ ũkiuga ndũngĩgũra ngui no kũgei Baba Success ũrĩa gwa Super Metro ndamenyire nĩ mandũrĩtha mũkamie rĩrĩa waigire kũndungata nĩ kwaremaĩ ũkiuga mũndũ nĩ arĩ nyina na kwaoĩ ũgĩtiga nginya tokeni igĩrĩraĩ na kweri kĩaronekeiraga mamamie gũtirĩ wĩriraga kĩoya ta kĩigathe kaĩ gwathire atĩa ũgĩteo mamamie ũgĩcokio factory settings o rĩmwe kaĩ gwathire atĩa ũgĩteo mũkamie ũgĩcokio back to factory setting Maina wa Tubrus ũrĩa ũgacoco kĩgumo Eithia baba Michael Giceni egithĩnĩ wekĩte ithabu ũgĩthiĩ ũgĩkomborerwo Kareni no kĩigũĩ mũtokoke o mũnene mũraũĩ maica maku makĩgĩa cama o rĩmwe ndahona ngĩcoka nduthinĩ o harĩaĩ ngĩrutanĩria ketha wa kĩrathi gĩakwaĩ wahĩtũkaga na mũraũ wanyonaĩ ũgĩikũrũkia icicio ciothe nguone wegaĩ akwari kĩaronekeiraga mamamie gũtirĩ wĩriraga kĩoya ta kĩigathe kaĩ gwathire atĩa ũgĩteo mamamie ũgĩcokio factory settings o rĩmwe kaĩ gwathire atĩa ũgĩteo mũkamie ũgĩcokio back to factory setting maũndũ mangĩ maragĩrio nyũmba ya toro Bwani twagĩkuire mũcere ũgĩthiĩ ũhiki Big Kim Studios Doa nĩ ũkũnyuaga pineapple mĩaka ĩrĩa ndĩnayo rĩ MK nĩ ngũithĩria Ucho nĩ gagĩikare Inda maũndũ mangĩ maragĩrio nyũmba ya toro Bwani twagĩkuire mũcere ũgĩthiĩ ũhiki Big Kim Studios Doa nĩ ũkũnyuaga pineapple mĩaka ĩrĩa ndĩnayo rĩ MK nĩ ngũithĩria Ucho nĩ gagĩikare Inda
bas tigitire kaithana tukao tukimagana ni nawe muthikiriria gutiga guku gutiga moko-ini ma team shua agaicokia ngatho ni wewe twanyitana na thino tabarira ya muthenya wo mothe tabarira ya kuihoria tupatane kesho rucitu na mundu etagwo Peter Mbugu nitakamenya muno makiria jaba ajeraga jomo mimi nilikuwa nimeshikwa nikapelekwa jela na sijui nimefanya nini lakini tukamenya rugano rwake muthenya wa kesho igatugo tukika kindu tukumenya makiria si ndio ari athu makimetabu-ini ala matunyitira mwena wa live ya Facebook page ya Inoro waja mwanyathira thank you togoretio ni mundu gwitwo wa Weru wa Macharia Dan Wadu asante sana kama wakagwa thi John Bitu Kafui mugithire muno juguna JJ onake na uria kwa bedu wote wasalimikete na sono samani yako boy ni kuria kodogo eto guguyu Dena nwa mkungi raja mundu ria kujikia kuzipoke baba yangu mimi sina ubaya kamwe kurona uru na mundu ni ona no kuhorera kuria kwa bali citu aya chamani na muthenya rucio same time na same place huko ni kwa Inoro bye bye and bye bye for now she had a community mshua karibuni tena sana tena wa kutoka Sheni mwedwa wako waka mwedwa wako ndirakorora gaita maithori ndaririkana ire matwa na bata tukiremera wendo uyu witu twahitire mbere ya ciari hamwe na rata niĩ nawe tũtigatigana na rĩu ũrenda kũndiga mwendo wakwa ndĩrakũrora ngaita maithori ndaririkana ire matwa na bata tũkĩrĩmĩra wendo ũyũ witũ twahĩtire mbere ya ciari hamwe na rata niĩ nawe tũtigatigana na rĩu ũrenda kũndiga mama mwendwa wakwa wakendiga atĩa baby ai orera mwendwa orera niĩ nawe twaranĩrie nĩkwendete sweetie na ndingĩenda niĩ nawe tũtigane ai orera mwendwa orera niĩ nawe twaranĩrie nĩkwendete sweetie na ndingĩenda niĩ nawe tũtigane ai orera mwendwa njĩra nĩkĩ gĩkenie gwĩkĩte gĩkĩ kĩratũma we wĩricũko mĩhĩtwa ĩrĩa twahĩtire kana baby nĩndetohetwo gathũkio kĩongo mũhu andũ matatwendagĩra nĩguo ũratũma ũndige mwendwa njĩra nĩkĩ gĩkenie gwĩkĩte gĩkĩ kĩratũma we wĩricũkwo mĩhĩtwa ĩrĩa twahĩtire njĩra baby kana baby nĩndetohetwo gathũkio kĩongo mũhu andũ matatwendagĩra nĩguo watũma ũndige baby njĩra mwendwa wagĩthiĩ atĩa baby talk to me my love mama orera mwendwa orera niĩ nawe twaranĩrie nĩkwendete sweetie na ndingĩenda niĩ nawe tũtigane ai orera mwendwa orera niĩ nawe twaranĩrie nĩkwendete sweetie na ndingĩenda niĩ nawe tũtigane ai orera baby inegene rĩhũragwo nĩ ciũra iria-inĩ rĩtigiragia ng'ombe inyue maĩ aya andũ matigakwĩnainie tũke mũciĩ ũihũire thayũ na wendo one mwendwa tũgĩtherema
otagĩkũyũ na mũmbi inegene rĩhũragwo nĩ ciũra iria-inĩ rĩtigiragia ng'ombe nyue maĩ aya andũ matiga kwĩnainie twake mũciĩ ũihũire thayũ na wendo wone mwendwa tũgĩtherema otagĩkũyũ na mũmbi orera baby wanasema ni rumba mama wape orera mwendwa orera nyina wetwa So thank you so much Gasheni. Aya, tunatagaja pia kesho ni siku imethini ya mohoro na babake Win Woza itagojo mwanya thira pia kesho ni siku mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro hwainĩ. Mũndũrũme kũraga mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 3 na njĩra ya kũmũng'ea ngingo na thutha ũcio nake acoka kũragwo nĩ mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Gwanga kũrĩa Kĩguma Mũrang'a. Mwanake ũrĩa ũnanagio ta Mr Speaker kũrekio na igoti na bodi ya ciringi 100,000 na President Ruto nĩ ehotorete gũcenjia ũthiũ wa mũciĩ ũyũ mũnene wa Nairobi niwe ũheanĩte ũhoro ũcio. Nĩegũthĩnjĩte mwana na kamũtiria kĩongo agacoka akamuruta kuthia kumuruta nyama cia nda no andũ makorwo makinya mamũtengeria okoragĩrwo haha pale Kigomba. Tunaendelea kujenga soko. Kuna watu wengine walienda kuambia watu wa Kigomba ati tusijenge soko. Ni watu hawafanyi biashara Kigomba, kwani unawabeba wananchi ufala kiasi gani? Kema kinyama ku make sure kwina regulations ira make sure ati njo iria ciothe iraingira guku bururi-ini witu ni cirakorwa verified and approved. Tona andũ aingĩ mena blood pressure koguo nĩ kuga andũ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩire kĩmeciria angĩ mena cukari na mĩrimũ ĩno ĩngĩ ya kawaida no mũno pressure nĩyo ĩ igũrũ mũno. No tũhoe mũno korwo no nyihi coke ũrĩa twarĩ ha 5,000 nĩguo ciritũ mone harĩa mangĩhonera tondũ thaa ici mena pressure nyingĩ mũno. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na mamaya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Ũkĩrĩ mwega, njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Turambĩrĩria na ndeto cia kĩeha kũrĩa gũkĩrĩte itu rĩa kĩeha itũũra-inĩ rĩa Rwanganga kũu nĩ Kĩgumo kũrĩa kaunti-inĩ ya Mũrang'a thutha wa mũndũrũme kũng'ea na kũraga kana ka ũkũrũ wa mĩaka 3 itũũra-inĩ rĩu rĩa Rwanganga. Na thutha wa gũtabania ngero ĩyo mũingĩ wa itũũra rĩu wacoka kũhanyũkania nake nginyagia itũũra-inĩ rĩa Kandani Kahumbu oro kũu Kĩgumo kũrĩa nake atũngio mbara na gũcoka kũragwo. Nĩ ngero yatiga matũũra macio na gĩcanjama kĩnene, aikari makiuga mũndũrũme ũcio ndarĩ akorwo na thĩna oro wothe wa meciria. Tũnyitanĩre na Joseph Wachira, mwandĩki witũ kũrĩa mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a ũrĩa ũrĩkĩte gwĩkinya mwena ũcio tumenyithie makĩria cikonainie na ndeto ĩno ya kĩeha. Wachira: Ngatho mũno Ng'ang'a wa Njoroge. Na mwena wa Rwanganga nĩ wodi-inĩ ya Kahumbu o hamwe na itũũra rĩoĩkaine ta Kandani o gũkũ Kahumbu kwĩna gĩcanjama ihinda rĩrĩ tũraria nawe thutha wa mũndũrũme ũmwe gũkorwo agĩthĩnja na njĩra ya ũnyamũ kana kanini kahĩĩ ka mĩaka kĩndũ 2.5 nginyagia 3 nake akorwo akĩrũmanĩrĩrwo nake kuma itũũra rĩu rĩa Rwanganga nginyagia Kandani nake akorwo akĩũragwo nĩ aikari. Ngwenda kũnyitanĩra na amwe ya aikari ona njĩra nguhĩ marĩtwa maku na hihi ũrĩa gwakorwo gũgĩthiĩ na mbere. Njĩtagwo James Njoroge kuma itũũra rĩa Kandani na mwanake ũcio ekumĩte itũũra rĩa Rwanganga nĩegũthĩnjĩte mwana na kamũtiria kĩongo agacoka akamuruta kuthia kumuruta nyama cia nda no andũ makorwo makinya mamũtengeria okoragĩrwo haha. Hihi nĩ kuona arĩ history kana ũhoro wa gũkorwo hihi nĩ arũgaga meciria kana kũratuĩka nĩkĩ gĩthire na mbere hihi? Aca mwanake ũcio nĩ erutĩire gũkorwo akĩrĩma
nĩ arĩmaga thũkũma ndarĩ akona kĩrĩa history ta ĩno ya gũkorwo atĩ akĩruta waganu ta ũyũ. Ũgĩtuĩka maumo nyũmba kana hihi nĩ kũrĩ ngĩarakaririo nĩ mwana kana kũratuĩka hihi nĩkĩ gĩthire na mbere? Aca ciana icio itigagĩrwo cũcũ wao tondũ nyina wa kana kau oima wĩra na mũrũ wa nyina nake nĩ arutaga wĩra wa ũrĩmi. Rĩu twana tũgũtigĩrwo cũcũ wao na nĩguo nake ũyũ athiĩ kuo tondũ cũcũ wao ndonaga athiĩ ahithũkĩra kana kamwe agatonyia nyũmba agatinia kĩongo na hau nako kau kangĩkora nĩguo andũ marigwo nĩkĩ kana kau karĩra nĩguo mambĩrĩrie kũrora magĩcoka gũthiĩ kũrora nĩkĩ nake agakorwo acomoka nyũmba ora makĩrora makora kĩongo gĩ kando na nĩekwambĩrĩria gũthĩnja mwĩrĩ. Cũĩ ũcio maikaraga na twana tũtũ hihi nake? Cũcũ ndangĩahota gwĩka ũndũ tondũ ndonaga ona ndarĩ aramenyithio tondũ andũ mateng'erania na ũyũ matiga mahingĩra mwana ũcio nyũmba nginya rĩrĩa thirikari ĩrĩũka. Nake ndĩrona mamũkinyĩra nginya gũkũ na mamuoera ikinya. Moka rĩrĩa nĩ ũndũ wa marakara ekuhithĩte kĩoro arutwo kĩoro oka ambĩrĩria kũhũrwo na mĩtĩ ya ĩrĩa ĩhũraga mboco na nĩ ũndũ wa marakara matiga mamũnina. Ng'ang'a ũguo nĩguo gũikaire kwa ihinda rĩrĩ na maabitha borithi matirĩkĩtie gwĩkinyia kwa ihinda rĩrĩ no tũgakĩrĩgĩrĩra nĩ makorwo mamenyithio na nĩ magũkorwo magĩkinyia mwena ũyũ wa Kandani o hamwe na mwena ũcio wa Rwanganga nĩguo kuoya mĩrĩ ĩno yerĩ na nĩ ũhoro ũgĩtigĩte aikaria gũkũ na kĩmako magĩkiuga matikĩrĩ mona ũhoro ta ũyũ ĩndĩ nĩ ũhoro tũgũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra naguo na kũmenyithia mũthikĩrĩria wa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ ngũcokerie mwaro mwena wa studio niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ndeto ya kĩeha nĩ ngatho Wachira. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ ũrĩa wagĩire ngumo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya rika rĩa Gen Z ya mwaka wa 2024 thutha wake kũingĩra thĩinĩ wa ciikaro cia mbunge nĩ arekirio na bodi ya ciringi 1,100 nĩ igoti. Ezekiel Chama Nzioki kana Mr Speaker Sir arekirio na igoti thutha wa gũkana thitango cia kũingĩra mbunge-inĩ mũgarũ na watho tarĩki 25 mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka-inĩ wa 2024. Oho ningĩ no agũmĩirwo nĩ thitango cia ũthũkangia wa indo cia mũigana wa ciringi mirioni 41 iria ciathũkangirio mbunge-inĩ mũthenya ũcio. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo igoti riugĩte mwena wa thitango ndũnahota kũneana riboti njega ya mũigana wa indo iria ciathũkangirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ũcio. Igoti oho ningĩ riugĩte nĩ mahĩtia gũkuithia Nzioki mahĩtia ma indo ciothe iria ciathũkangirio oro rĩrĩ mũrũrũngano ũcio wakuruhanĩtie magana na makiri ma andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ arugũrĩtie barabara ya mita 800 ya Ngong'u na Naivasha gũkũ Nairobi na ĩrĩa ĩhũthĩrĩte mũigana wa ciringi birioni 3.8. Mwako wa barabara ĩyo ũrakinyanĩirwo nĩ rũhonge rwa kura kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa ngombo kuma bũrũri-inĩ wa Spain. Na akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria barabara ĩyo, President nĩ orotete mwaho wa mũng'ethanĩro nĩ gũtetia tabarĩra ciothe iria ikoretwo igĩkinyanĩrio nĩ thirikari yake. Wainaina wa Kamũkwa nĩ aratarĩria. Nairobi hoye! Kwaramio gwa barabara ya Ngong Naivasha ndagũrĩti kona gũkũ Nairobi na kũrĩa kũhũthĩrĩte birioni 3.8 ũrongoreirie kũnyihia mũhatĩkano wa ngari. Waki wa barabara ĩno ya mita 800 ũkĩrũgamĩrĩrwo na kĩgĩna kuma bũrũri-inĩ wa Spain na gũtongoria nĩ ũrũgamĩrĩri wa waki wa barabara cia matũra-inĩ kura. Nĩ thĩinĩ wa igongona rĩrĩ na kũrĩa President William Ruto eranĩire kwaramia gwa barabara ya gũthiĩ thingira wa iregi na ĩrĩa kũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi birioni 1.6 akĩranĩra atĩ thirikari yake ĩgũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria mĩhang'o ya ũthii wa na mbere matũra-inĩ arĩ hamwe na waki wa thoko ya Gikomba. Pale Kigomba tunaendelea kujenga soko. Kuna watu wengine walienda kuambia watu wa Kigomba ati tusijenge soko. Ni watu hawafanyi biashara Kigomba. Kwani unawabeba wananchi ufala kiasi gani? Imebaki miezi 4, mimi naenda kufungua soko ya Kigomba, iko tayari. Hiyo ni phase 1. Ihinda-inĩ rĩu Ruto athaithĩte a Kenya gwĩthema na ateti arĩa maratabia ũteti wa rũmena na ũkabira, akiuga atĩ mũng'ethanĩro ndũrĩ na agenda ya gũkũria bũrũri. Msikubali watu ambao hawana agenda, hawana mpango, hawana maono, ati kazi yao ni matusi, ati kazi yao ni ukabila, ati kazi yao ni chuki, ati kazi yao ni vipindi. Watuletee fitina taifa letu la Kenya. Nairobi si ni ya Wakenya wote. Na ona thengia wa ũtongoria wake kũrutwo mahĩtia mahinda kwa mahinda, Ruto augĩte gũkinyĩria mwaka wa 2027 a Kenya magathura mũtongoria ũrĩa ũrarutĩra mũingĩ wĩra. Si nyinyi wananchi ndio mnaamua viongozi Kenya hii? Saa ile mnaamua kiongozi, mnaamua kwa sababu ya sura yake ama kazi amefanya? Si ni kazi ya mtu ndio itamuona
kuokoa, na wale wa matusi na fitina pia watafutiwe ratili ya kupima fitina na matusi, tuone itakuwa kilo ngapi. Uge wake ukinyitwo mbaru ni atongoria aria makumumagaritie ari hamwe na gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja, Abuke John Kiarie, Felix Jalango na Beatrice Lachi, na aria mathiĩte na mbere na kuhurira debe thirikari ya Kenya Kwanza. Nairobi hii jirani yako ndio ndugu yako. Hakuna shida ya Mkikuyu tofauti na ya Mjaluo na ya Mkamba na ya Muluya. Wale wanaleta siasa ya ukabila tuambie waende wapi? Hatutaki ukabila hapa, ni kutembea pamoja. Rucini rwa mwambĩrĩrio President Ruto arokire gwĩkĩra kĩrore watho wa ũgai wa kĩgĩna kũrĩ thirikari cia matũra kaunti ciothe 47 ikiamũkĩra bilioni 428 mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2026-2027. Ati mpango, ati sera, ati kazi. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM kuma Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Mũciĩ wa Tuginotana. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ ũhũthĩri wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia ũthiĩte na mbere gũthĩnĩkania andũ ethĩ kaunti-inĩ cia kĩrĩma-inĩ na kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga gĩcigo-inĩ kĩa Mwea. Gĩkundi kĩmwe nĩ kĩambĩkĩte kambĩini ya kuonithia andũ ethĩ ũgwati wa kũhũthĩra ndogo icio, maigĩte muoroto wao nĩ gũtigĩrĩra njohi icio nĩ ciatiga kwananga mĩtũrĩre ya andũ ethĩ arĩa matete mwĩhoko na gũtuĩka ngombo ya njohi icio. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Songana mwena nĩ thire tondũ tumenyire mũno ngĩthukaga mĩciĩ twĩcirie mũthirikari broth ĩthira twĩcirie ũboro mũndũ ema banki nĩ gathu mũte kũgwatame mũndũ wamenywa mũcuba ũmwe wa kerĩ no toro. Thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ kĩgũmĩirwo na njĩra nene nĩ ũnyui wa njovi njũragani na kaunti ya Kĩrĩnyaga gũkorwo ĩbutĩtio na njĩra nene, gũkĩririkanagwo atĩ mwaka-inĩ wa 2024 makĩria andũ 40 makorirwo magĩkua thĩinĩ wa wandi ya Kangai na wandi ya Mũtithi, namo magĩkorwo makĩũra maitho. Na thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea nĩ gũgĩte na gĩkundi kĩmwe kĩrĩa kĩnyitanĩte na gĩkuga nĩ gĩkorwo gĩgĩteithania na njĩra nene nĩgetha gĩkorwo gĩkĩvũrana na njovi ĩno njũragani, o hamwe na gũkorwo gĩteithania nĩgetha arĩa me thĩinĩ wa njovi ici makorwo nĩ macieverera. Gacokie makinya ma ku make sure kwĩna regulations ira make sure atĩ njohi iria ciothe iraingĩra gũkũ bũrũri-inĩ witũ nĩ cirakorwo verified and approved na ti counterfeit, tondu some of those counterfeit nĩ irakorwo affect the youth, and also the national government make sure kuna policies inyera communities itu cia Mwea na Kĩrĩnyaga nigetha tuhote kugirĩrĩria arĩa mataranyua njohi matikambĩrĩrie na arĩa maranyua tumenye nĩ atĩa tũngĩmateithĩrĩria mahote gũtiga na matuĩke andũ useful in the community. Turambĩrĩria na piloting project ĩrĩa ĩ Kangai nigetha tubote tuma Kangai tuthie Mwea yothe tucoke tuthie thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga. Gĩkundi gĩkuma mwena wa Mwea nĩkiugĩte gĩkwambĩrĩria thĩinĩ wa wandi ya Kangai gĩcoke gĩkorwo gĩgĩthiĩ Mwea yothe mbere ya kũingĩra kaunti ya Kĩrĩnyaga ĩrĩ yothe. Marĩtwa nĩ Armstrong Gĩtonga, niĩ ngoragwo mwandĩki mũnene wa gĩkundi gĩtagwo Mwea Veteran Community Based Organization. Tuna cases nyingĩ mũno cia njohi andũ kũhũthĩra ndawa especially amongst the youth. Ikarindi gũgakorwo kuna a lot of youth arĩa matarakorwo makĩruta wĩra na magakorwo me in crime, ciĩko cia wĩkinaĩ kũrĩa Kangai-inĩ cingĩte mũno, ona ikuo famĩlĩ nĩ ithũkangĩte mũno kũrĩa Kangai tondu wa maundu ma njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Ngiriboteri Inoro FM kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Tuthiĩ kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa ene Buroti kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ matarĩirie wagagu wao kũrũmĩrĩra nyongerera ya marĩhi ma igoti rĩa mĩgũnda kuma 1,500 nginyagia 7,500. Maigĩte rĩu megũtĩmĩra igoti-inĩ gũtetia mwerekera ũcio. Wokiri wao Shadrack Wambui akiuga thirikari ya kaunti ĩyo ndĩakuruhanirie mawoni ma mũingĩ. Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro kĩrĩa kĩmarehete hamwe mwena wa Ngai Mũrunya Kajiado ya rũgongo, aikari a gũkũ maugĩte watho ũcio wahĩtũkirio wa kuongerera marĩhi ma igoti rĩa mĩgũnda nĩ ũkũmatindĩkĩrĩria hanene, makiuga matirĩ na ũhoti wa kũrĩha marĩhi maya. Marĩhi macio marerwo ma 7,500 tũtingĩhota kũrĩha tondũ tũtingĩona mbeca icio, tondũ gũtirĩ mawĩra tũrutaga ona gũtirĩ manyũmba tũrakomborithia, tũtingĩhota kũrĩha mbeca icio. Ngĩenda kũrĩhaga icio ciatuirwo nĩ igoti 1,500. Mbeca icio nĩ nyingĩ mũno tũkĩrĩha, no tũhoe mũno korwo no manyihanyihi coke ũrĩa twarĩ haha 1,500
niguo cirituma mone haria mangihonera to thaici mena pressure nyingi muno mundu wa cukari ni muhaicu mena mirimu mingi muno thaici aciari. Oho maugite igoti ni riateanirie marihi maya ma iguru Januari-ini ya mwaka uyu na riu gucokio kwa watho uyu makiuga ni gukumarituhira amuona thogora wa iguru wa muturire no umatindikite. Ari igoti-ini Januari na igoti rirauga atiriri on 19th January 2026 igoti rirauga mutigacoke kuriha buroti 7,700 na 500 kana 6,500 tucoke kuriha buroti 1,500, lakini kuma March maracokia watho ucio makuhinyiriria andu ma kurihia migunda buroti ndirona ituhinyiriirie muno na ndiri na bata na mwananchi wa thi tondu riu angikorwo ni rent teo turongererwo akorwo ni rent teo kwina mundu tangihota na kwirihira ona nyumba ya guikara iki akuhota atia guikara kuriha rent ndangihota tondu riu hau ni ta kumuraga kumunina kabisa kuga riu maisha make ni makinya mwisho na maisha ma mundu ta ithue thaici twi haha mangikinya mwisho ciana citu na ciana cia ciana citu ri tugacitiga ku. Ni kumana na uguo maugite ni nginyagia mangikinya igoti-ini ria Kajiado tariki 8 mweri-ini ukite wa 7 niguo magie na kanya ga gutetia watho uyu wa kumahinyiriria. Koguo umuthi ni twakorwo haha na mucamanio tuoya signatures tweka uhoro wetagwo public participation aikaria guku ni matuhe rutha ta sheria mtani tuthie igoti-ini tuthie tukakaire jaji twire jaji andu aya ni marahinyiririo muno na watho uyu wahitukirio matakuhusishwo koguo turathie igoti-ini tariki 8 mweri uyu uroka. Ngiribotera Inoro FM kuma Ngaimurunya Kajiado ya Rugongo ngetwo Wacuka wa Kiaria. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Muciĩ wa Tuginotana. Muthia na banene ya ikari gicigo-ini gia Thika kuria kaunti-ini ya Kiambu mari na thina wa kuhaica thakame hamwe na mirimu iria yumanaga na mirire miuru ni uhoro hianitwo ni arigitani hindi ya utungata wa urigiti utari marihi uria utabanitio itura-ini ria Kiganjo na andu aria magunikite na utungata ucio ni moritie thirikari kuhura njeki ikundi iria ciraheana utungata ta ucio toria Moses Ngigi aratumanyithia. Magana ma aikari a Kiganjo Thika ni magunikite na motungata ma urigiti utari marihi kuma kuri gikundi kimwe kia wendi mwega kinyitanire na gikundi kia madagitari. Joyce Mopero akiuga andu aingi maroneka mena thina wa gutengera gwa thakame hamwe na kuria irio iria itarateithia miri yao. Mirimu mingi tona umuthi tona andu aingi mena blood pressure koguo ni kuga andu ni mahinyirikiire kimeciria angi mena sukari na mirimo ino ya kawaida no muno pressure niyo iguru na ni tona andu makiria ma 200 na ciana makiria maigana rimwe. Okay, aingi iria magukite ni mateithika tondu ni tukuhotete guka na dawa cia kumahe koguo no njuge tungima na hoti munene makiria ya uguo ni tungihotire guteithia muno koguo ni ndirahoya well wishers na thirikari yukete support igatuteithiriria program ta ici tuhote kuheana dawa na tuhote guteithiriria mundu wothe tangihota gukinya thibitari. Oho akenya makiurio gwitikira guthiaga thibitari handu ha kwigurira dawa nduka-ini tondu mundu ni ekumenya akorwo thina ni wa kugura dawa chemist mundu ni ekumenya handu ha gwituma chemist ugathi gukoria dawa iria urenda na ringi tio iria urekira ringi tio ina yagiririe koguo huduma ino ni njega maundu maya ni mega tondu riu kogo yakuhiririe na gukana dawa ri niguo kungikorwo kwi beta tondu gathina kautirwo okone kanyamu karegeire ritho ri kangi akirutirwo haha ndingiatinda ningi ngitumwo kundu kungi. Aria magunikite na mubango uyu matongoretio ni Susan Kagendo magiuria mibango teno itafanagio mahinda kwa mahinda. Siwe sinaletwa ndio nimepigwa mpaka sukari hata kama ingali imeambiwa iko chini, lakini nimeshukuru sababu unaona kama tungeenda mbali basi ingekuwa pesa mingi. Unaona kulingana na ile wakati tuko kwa sasa tuko katika hali ya kutokuwa na pesa vile mathi kula mashinani kuwa no matahota na kinya kule kidweli mauta mokinyiria services yoku na Ngai yako murathima. Ino ni ceceni ya Inoro FM Thika na ni njitagwo Moses Ngigi. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba